tumandire tukona mutena mutagatira yudo wa Yesu Kristo mwathani witu. Ngai turi iguru
Gospel. Ithomo nĩtũkũrĩona thĩinĩ wa Petero, marũa ma Petero, marũa ma mbere, mũrango wa mbere. Petero wa mbere, mũrango wa mbere, twambĩrĩrie hau ĩmwe na tũthiĩ na mbere. Namba cia kuona na ihenya nĩ 1,378 1378 na tũnyitanĩre. Nĩ niĩ Petero, mũtumwo wa Jesũ Kristo, ngũmwandĩkĩra marũa maya inyuĩ andũ arĩa athuure mũtũire ũgeni-inĩ, mũharaganĩire mabũrũri ma Ponto, Galatia, Kapadokia na Asia na Bithunia. Nĩ gũthuurwo mwathuurirwo kũringana na ũrĩa Ngai Ithe witũ amũmenyete o mbere, akamũtheria na Roho nĩgetha mwathĩkagĩre Jesũ Kristo na mũminjĩrio thakame yake, wega wa Ngai ona thayũ iromũingĩria. Atĩrĩrĩ, we ũrĩa ũrĩ Ngai wa Mwathani witũ Jesũ Kristo, na nowe Ithe arogathwo, o we watũciarire rĩngĩ nĩ ũndũ wa tha ciake nyingĩ, nĩgetha tũgĩe na kĩĩrĩgĩrĩro kĩ muoyo nĩ ũndũ wa ũrĩa Jesũ Kristo ariũkire akiuma kũrĩ arĩa akuũ, na nĩgetha tũgwate igai rĩrĩa rĩtangĩbutha, rĩrĩa rĩtheru rĩtangĩhwererekera, narĩo nĩrĩo mũigĩirwo igũrũ, o inyuĩ mũtũire mũrangagĩrwo nĩ hinya wa Ngai nĩ ũndũ wa ũrĩa mwĩtĩkĩtie, nĩgetha mũkona ũhonokio ũrĩa ũhaarĩirio na ũkaguũranĩrio mahinda-inĩ marĩa makarigĩrĩria. Na ũhoro ũcio nĩguo mũkenagia mũno, ona gwatuĩka atĩ no nginya mũkorwo mũiguithĩtio kĩeha kahinda, mũkĩgerio na magerio ma mĩthemba mĩingĩ, nĩgetha wĩtĩkio wanyu warĩkia kũgerio ta ũrugutĩirwo mwaki-inĩ, ũmenyeke atĩ nĩ wa bata gũkĩra thahabu ĩrĩa ĩthiraga, ona yatuĩka ĩrugutĩirwo mwaki-inĩ, naguo ũmũrehere ũboco na riri na gĩtĩĩo hĩndĩ ĩrĩa Jesũ Kristo akaguũranĩrio. Nake nĩwe mwendaga ona mũtarĩ mwamũre, ningĩ ona mũtamuonaga rĩu, nĩwe mwĩhokete, mũgaikara mũkenete mũno na gĩkeno kĩrĩa gĩtangĩheanĩka ũhoro wake, o kĩrĩa kĩna riri, mũgakĩĩgwatĩra ũndũ ũrĩa mũtanyaga kuona umanĩte na wĩtĩkio wanyu, naguo nĩ atĩ mũhonokio mĩoyo yanyu. Naguo ũhonokio ũcio-rĩ, nĩguo ũrĩa anabii arĩa maarathaga ũhoro wa wega wa Ngai ũrĩa ũngĩgatuĩka wanyu mageragia na kĩyo kũũmenya, magatuĩragia mũno mamenye nĩ ũndũ ũrĩkũ kana nĩ hĩndĩ ĩrĩkũ Roho wa Kristo
thĩinĩ wa wĩtĩkio wa tũmwe karatathi ikũmi twĩ hamwe nĩtĩtĩkĩtie Ngai mwene hinya wothe Mũũmbi wa igũrũ na thĩ na ngetĩkia Jesũ Kristo mũrũ wake wa mũmwe Mwathani witũ waciarwo mũirĩtu etagwo Mariamu agĩire muoyo wa Roho Mũtheru akĩnyaitwo Pontio Pilato akĩohwo mũtĩ igũrũ agĩkua agĩthikwo kumbĩra na ũthingu ndungata ciaku Mwathani honokia andũ aku Mwathani ũtũhe thayũ matukũ maitũ Ngai theria ngoro citũ thĩinĩ witũ ihoya rĩa mũthenya Mũthenya wa kiumia wa 11 thutha wa ũtatũ. Ngai wee wonanagia makĩria hinya waku ũtangĩtĩkĩrĩka ũkĩiguanĩra tha na ũkĩigua kĩeha nĩ ũndũ wa mathĩna ma andũ. Ĩtĩkĩra gũtũhe wega waku wa kũigana nĩgetha ithuĩ tũgĩthiĩ na mbere na mĩthiĩre yerekanĩire na maathani maku. Tũhingĩrio ciĩranĩro ciaku njega na tũgaĩrwo ũtonga waku wa igũrũ nĩ ũndũ wa Jesũ Kristo Mwathani witũ. Rĩrĩa njakuĩte nĩ ũndũ wa mehia ngĩaga mũthiũrũkia Jesũ we mwene nĩakwĩrĩire na akĩndiũkia Jesũ Kristo Mwathani witũ. Nĩũkũrĩra nũkagirĩka nĩ mehia maku tarĩ ũrakinya mũtharaba-inĩ ndũkahurũka nĩ andũ akũgegania ũtũgitĩre ũmũthĩ na hinya waku mũnene na ndũgatũreke tũgwe mehia-inĩ kana tũkinye ũgwati-inĩ o na ũrĩkũ mũthĩ ũyũ, no ũtũme maũndũ marĩa mothe tũrĩka mekwo o ta ũrĩa wee ũrĩenda na ningĩ twĩkage marĩa magĩrĩire mbere yaku hĩndĩ ciothe nĩ ũndũ wa Jesũ Kristo Mwathani witũ. Amen. Nĩndorĩte nĩ ũndũ wa mehia ngĩaga mũndũ
nageka ati nĩ atũkinyĩirie mũthenya wa ũmũthĩ twĩna gĩtũmi gĩa kũmwĩra thengiũ. Nĩ aingĩ mekwendete gũkorwo meho no matirĩ ho, angĩ me itanda-inĩ na no tũramarĩngana na mahoya, no Ngai nĩ atũhotithirie ithuĩ tuoka thĩinĩ wa nyũmba ĩno ĩthanĩtio na rĩĩtwa rĩake nĩgetha tũmũgoce. Ũndũ ũcio twĩna gĩtũmi gĩa kũmwĩra nĩ thengiũ nĩ tondũ nĩ atũhotithirie. Bwana asifiwe. Rĩu mwekĩo nĩ ngwĩta praise and worship nĩgetha moke matũtongorie na nyĩmbo cia kũgoca Mwathani. Ũmwe wa mahoya mũkĩũkĩte worship team, they would request our lady Dacheng intercessory ũrĩa Mwathani ekũmũteithia. Inyuĩ worship team nĩtarekei tũrũgame nĩgetha tũgoce Mwathani na ngoro ikenete tondũ nĩ atũhotithirie gũka ũguo tũgoce na ngoro cigĩkeno. Oh,
appreciate the Lord. Umweke ulikuita our secretary ni that we Mungu mbele. Karibu. Mwathani akuge kanitha Yesu nĩ mwega na hĩndĩ ciothe wega. On behalf of the PCC ndĩrathondeke gaka ndĩmũnyite ũgeni kanitha-inĩ witũ wa St. Mark's Mũkũri, na tondũ twĩna ageni mokĩte nĩ tondũ wa ceremony ĩrĩa twĩnayo ya kũnyita Captain Sarah ũgeni, nĩ tũkwenda ageni acio marũgame nao kwaya manyite ũgeni na rwĩmbo ageni aitũ ĩtĩkĩra nĩkũrũgama ndamenya mwĩkuo ageni othe arĩa mokĩte tondũ wa Captain, ona mũgeni ũngĩ ũngĩkorwo ũkĩte mũgeni ũngĩ ũgĩkorwo akomete kanitha-inĩ witũ kwaya mũgeni
atumia nĩo macukũragĩrwo, nĩo macokagio ngatho nĩ tondũ wa kũrathimwo na ciana. Ũngĩkorwo wĩ hau na nĩũrathimĩtwo na kana na ndũrĩ ũracukũrĩrwo, wĩyandĩkithie thutha wa gĩthomo, nakĩo gĩbatithio gĩgakorwo kĩa mweri 3 mweri wa ikũmi. Yuthi mũthenya wa ũmũthĩ mena fellowship kũrĩa St. Philip Kĩhara thaa 7:30. Nao arĩa mahikanĩtie na matiĩkĩte ũhiki wa kanitha na no mende gũkorwo makĩrathimĩrwo ũhiki ũcio, nĩ gũgakorwo na ũhiki mũhingũre ũrĩa wĩtagwo mass wedding, na ũgakorwo wĩ wa mweri 20 mweri wa 11. Mũtungatĩri witũ nĩakũheana ndeto icio cia ũhiki ũcio. No ũkorwo wĩna interested, korwo ũkĩregister na chairman wa kama. Nao kama members othe nĩ magacemania Juma thaa 10 gũkũ kanitha-inĩ. Judea makagĩa na fellowship yao mũthenya wa Tuesday kwa Grace Mwaũra thaa 10. Hena kabici haha, family ya George Wathata nĩ maratwĩta harambĩ ũmũthĩ o mũciĩ kũrĩa Gĩtuamba nĩ ũndũ wa harambĩ ya gũteithĩrĩria mwana wao Uhuru wa Hinya ũrĩa ũrathiĩ na mbere na ũrigiti wa blood cancer thibitarĩ-inĩ wa Aga Khan. Marĩ na bill nene ya milioni 4.5 na nĩ maratũũria tũnyitanĩre nao ũmũthĩ o mũciĩ. Tũrĩ na family yatũũria tũnyitanĩre nao, family ya late James Muturi Njoroge nĩ maratũũria tũnyitanĩre nao mweri 5 wa kenda, nĩgũkorwo maitũ wao Enda wa Mbũri Mũturi arĩ kũrĩa thibitarĩ-inĩ ya Mata ICU, na bill nĩ ĩthiĩte ĩkĩnenehaga ĩkinyĩte milioni 6, ũrĩa nĩngĩtanamenya rĩtwa rĩu Enda wa Mbũri Mũturi nĩ nyina wa Tomu na no maitũ wa Lucy na angĩ Lucy twĩnaga nake kwaya na nyina wa Mbũndua, na nĩ marathiĩ tũnyitanĩre nao mahoya-inĩ na mũthenya ũcio wa mweri 5 tũgatuĩka kũnyitanĩra nao. Harĩ na harambĩ ĩngĩ twĩtĩtwo ũmũthĩ nĩ family ya Joyce Njoroge kana wa Kagũre. Kwao nĩ kũrĩa kwa Mbũrĩ ya Mega, marĩ na harambĩ ya gũteithĩrĩria mwana wake ũrĩa ũimĩkire kũgũrũ, mwana Samuel Gĩthuku, na nĩarendwo ngiri 8 nĩgetha aheo ũrigiti kũrĩa Kiambu District Hospital. Harambĩ ĩyo nĩyo ũmũthĩ thaa 8 tũnyitanĩre nao. Family ya Fredrick Njũgũna Elliot kana wakĩo nĩ maratũũria tũnyitanĩre nao mũthenya wa mweri 29 mweri 8 harambĩ-inĩ ya gũteithĩrĩria maitũ wao Nelly Waithĩra Njũgũna thutha wa kũhĩrwo nĩ mwaki nyũmba yake. Wakĩo nyũmba yake nĩ ĩhĩte nĩ mwaki na nĩgakorwo na harambĩ mweri icio 29. Harĩ na kĩmenyithia kĩ haha, kĩmenyithia gĩkĩ nĩtũgwĩkĩra notice board-inĩ. Mũthenya wa rũciũ ciana iria cirathire form 1 nĩ kũrĩ na bursary ciraheanwo nĩ Kabete National Government CDF bursary, na aciari nĩ marorio mathiĩ mũthenya wa rũciũ nginya Friday, na hena maũndũ maingĩ mararĩkĩkana, koguo tũgwĩkĩra notice ĩno. Na ũngĩkorwo wĩ mũciari wĩna bata wa bursary na nĩaracokire mwana form 1 mwĩrĩre nĩgetha atuĩke wa gũkorwo akĩ-benefit na bursary. Harĩ na tũndũ tũingĩ na gũkerwo mũndũ ũtagakorwo na face mask ndagatuĩka wa gũkorwo agĩcambwo, na magacoka makerwo mũndũ ekuĩre karamu nĩgũkorwo tũramu tũtigakorwo tũgĩhũthĩka kuma kwĩ mũndũ ũmwe nginya ũrĩa ũngĩ. Nĩtũgwĩkĩra notice board nĩgetha ndeto ĩyo ĩtuĩke ya gũkinyĩra aciari acio, nawe wĩ hau ũkinyie ndeto ĩyo kũrĩ mũciari ũngĩkorwo akĩenda ũteithio ũcio. Harĩ na marũa ma Mary Njeri Ndairũ. Mary Njeri Ndairũ, imenyithia citũ cihana ta ũguo nĩ tondũ wa ageni. Rĩtwa nĩ Ann Wanjikũ Wanjore na mwathani nĩ mũhonithia wa ngoro yako. Gũthiĩ na mbere
na service ya mũthenya wa ũmũthĩ. Kũrĩa hĩndĩ na hĩndĩ ĩkaima rĩmwe thutha wa service no ũkĩmenyithie, no ũthiũke thutha-inĩ nĩgetha ũtuĩke wa kũmenya ũrĩa gĩikarĩte gĩkorwo nĩ gĩkũhutĩtie. Thank you to appreciate our secretary. Mwobe tunaradhime tunaita dini wito Grace nimeokana na hivyo kivokia mwana kwa mwana ya motivated karibu ile dini. Nigetha tumukaribishe na gituheana iheo ya tukire nacio ngororo namba 32 ya zero ya kuhotie Jesu nĩngenaga nĩ wendo ũcio waku tũtikĩre kũheana iheo citũ tũkĩharĩria kũigua kiugo kĩa Mwathani. Tũtongorio nĩ kwaya tũrũgame. Thank
gutekeka utigatũigire kiugo gĩaku gĩtuĩke mũthithũ ngoro-inĩ citũ, nĩgetha gĩtwaragĩrie gĩgatũũmĩrĩria gĩgatũruta gĩgatwĩkĩra hinya. Twagũthaitha mũthamaki wa ũnene nĩgetha wĩtĩkĩre kwaria na ithuĩ ihinda rĩrĩ na ũndũ wa kiugo gĩaku, o kĩrĩa tu arĩkĩo gĩtũũragia mũndũ muoyo. Ũrathime ngoro citũ Mwathani, Roho Mũtheru wa Ngai ndũkareke tume gĩikaro gĩkĩ tũtakũiguĩte. Rĩu nĩ rĩhoya ritũ thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ Kristo Mwathani na Mũhonokia witũ. Ngwenda kũmũgeithia inyuothe thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Mwathani ũrĩa ngĩndĩrũga hihi nĩ ũndũ wa andũ arĩa mekuo ageni tacemanĩtie, na gũtuĩka nĩ ndĩrona ageni arĩa aingĩ mũno nĩ andũ athĩmbĩgua njũĩ aingĩ mũno. Andũ athĩmbĩgua mũrĩo ũmũthĩ muonekana ta mũhingire kanitha, mugire ũmũthĩ kanitha ũhingwe. Njĩtagwo Grace wa Mũthuri, nĩngenagia nĩ Mwathani Jesũ nĩ kũhonokia ũgakĩrĩgĩrĩria muoyo, na nĩngenete tondũ na niĩ nĩanjigĩte ngĩmwendaga, ngĩmwĩhokaga na ngĩmwetagĩrĩra. Na nĩ wega nĩ ũndũ wa ihinda rĩrĩ Mwathani gũtũhe ihinda nĩgetha tũgĩe na ũhoro wa kuuga kiugo kĩa Ngai. Nĩngwenda gũthoma maandĩko me thĩinĩ wa marũa ma Petro ma kerĩ, na gũthoma kuuma mũhari wa mbere. Niĩ nĩ niĩ Simon Petro, ngona mũtugo wa Jesũ Kristo, ngũmwandĩkĩra marũa maya inyuĩ mũgwatanĩire na ithuĩ gwĩtĩkia wĩtĩkio o ũmwe wĩ goro mũno nĩ ũndũ wa ũthingu wa Jesũ Kristo, ũrĩa Ngai witũ na Mũhonokia witũ. Mũroingĩhĩrwo wega o na thayũ nĩ kũmenyana na Ngai o we Jesũ Mwathani witũ. Rĩu-rĩ, nĩ hinya wake na ũngai wake ũtũtugĩte na ũgatũkinyĩria maũndũ mothe marĩa matũbataire, nĩgetha tũtũũre twĩ muoyo na twĩamũrĩire Ngai nĩ ũndũ wa kũmenyana nake, watwĩtire tũgĩe na riiri wake mwene na wagĩrĩru wake. Na nĩ ũndũ wa maũndũ macio nĩ atũtigire na ciĩranĩro ciake iria irĩ goro mũno na iria nene mũno, nĩgetha nĩ ũndũ wacio mũkahonokio harĩ ũũru ũrĩa wĩ gũkũ thĩ, ũrĩa ũingĩhĩte kuo nĩ ũndũ wa merirĩria moru, na mũgwatanĩre nake ũgai wake. Rĩrĩ, tondũ wa ũhoro ũcio kĩũmbe ĩkĩraga ikĩro kĩnene, nĩguo muonganagĩrĩrie wĩtĩkio wanyu na wagĩrĩru, naguo wagĩrĩru muonganagĩrĩrie na ũmenyo, naguo ũmenyo muonganagĩrĩrie na kwĩgirĩrĩria merirĩria ma mwĩrĩ, naguo kwĩgirĩrĩria kũu-rĩ mukuonganagĩrĩrie na gũkirĩrĩria, naguo gũkirĩrĩria kũu mukuonganagĩrĩrie na kwĩyamũrĩra Ngai, nakuo mukuonganagĩrĩrie na gũtuga ariũ a Ithe witũ, nakuo-rĩ mukuonganagĩrĩrie na wendani. Nĩ ũndũ mũngĩkorwo mwĩna maũndũ macio na mũkaingĩhĩrwo nĩmo-rĩ, nĩmo mangĩgirĩrĩria mũkorwo mũgũtarĩte na mũkaga gũciara maciaro ũhoro-inĩ wa kũmenya Mwathani witũ Jesũ Kristo. Nĩ ũndũ mũndũ ũrĩa wagĩte maũndũ macio nĩ mũtumumu, akaga kuona wega, na nĩ ariganĩirwo nĩ ũrĩa atheririo atigane na mehia make ma tene. Hakĩrĩ ũguo ariũ a Ithe witũ-rĩ, ĩkagĩrai kĩyo o makĩria, nĩguo gwĩtwo kwanyu na gũthuurwo kwanyu gũtuĩke kũrũmu, amu mweka ũguo-rĩ mũtirĩ hingo mũkahĩngwo. Tondũ wa ũguo nĩguo mũgetĩkĩrio na ũtugi mũtoonye ũthamaki-inĩ ũrĩa ũtagathira na ũrĩa wa Mwathani witũ Jesũ na Mũhonokia witũ Jesũ Kristo. Mahinda maya nĩngwenda kwaria o kiugo, na gĩkĩ kĩandĩkĩtwo thĩinĩ wa maandĩko macio ndathoma, marũa ma Petro ma kerĩ. Mahinda marĩa Petro andĩkaga marũa maya ma kerĩ, amandĩkire nĩgetha aririkanie akristiano arĩa marĩ kuo ihinda rĩu ũhoro wa ũgwati mũnene ũrĩa wamathiũrũrũkĩirie nĩ ũndũ wa andũ amwe arĩa matũũraga wĩtĩkio-inĩ kana kanitha-inĩ metuaga nĩ a wĩtĩkio no marĩ ndu cia ũhoro ũrĩa wao, na akĩmandĩkĩra akĩmaririkania ũhoro wa gũikaraga meiguĩte na ũhoro wa gũikara mohanĩtio na Ngai na ũhoro wa kwĩrirĩria kũgĩa na maciaro mega, o maciaro marĩa makenagia Ngai. Akĩandĩkĩra kanitha akĩmaririkania ũhoro wa gũikaraga metĩkĩtie ũhoro mwega na wa ũhoro wa ũthingu
twĩrĩirio nĩ Mwathani witũ Jesũ Kristo, ona ũhoro wa gũikara tũkĩriragĩria kuongererwo wega wa Ngai na thayũ, ona kũmenyana na Ngai na Mwathani witũ Jesũ Kristo ũrĩa wĩna riri mũingĩ. Mwathani arogocwo. Mũthenya wa ũmũthĩ nĩngwenda twĩcirie ũhoro wa mũtũrĩre mwega wa mũkristiano, kana mũthiĩre mwega na mũikarĩre mwega wa mũkristiano. Na Paulo akĩandĩka thĩinĩ wa ibuku rĩrĩ, nĩandĩkire akĩririkanagia andũ ũhoro wa ũrĩa mahetwo hinya nĩ Ngai na magakinyĩrio wega wa Ngai o ũrĩa weranĩirwo, na makaheo maũndũ marĩa mothe mabatairio nĩgetha makinyanĩrie ũhoro wao wa gũtũũra meyamũrĩire Ngai na magĩe na wagĩrĩru na ũndũ wa kũmenyana na Mwathani. Ũhoro wa kũmenyana na Mwathani, tũtingĩmenyana na Mwathani tũikarĩte oro ũguo. Tũmenyanaga na Mwathani na njĩra ya kũmũcaria, tũmenyanaga na Mwathani na njĩra ya gũthoma kiugo kĩa Ngai, na ti gũgĩthoma na ngathĩti ya Daily Nation kana Taifa Leo ĩrĩa mũndũ athomaga ũmũthĩ na ndarĩ na wĩra wayo rũciũ, tondũ ona rũciũ no gũgoka ngathĩti ĩngĩ. Na koguo-rĩ, ona ndĩhana kĩndũ kĩu tũthomaga gĩ class 1 ũgathoma nakĩo tondũ nĩ ũgwĩka kĩgerio ũcoke ũriganĩrwo. No ũhoro wa kiugo kĩa Ngai nĩkĩo mũtũrĩre wa mũndũ. Koguo-rĩ, nĩ ũhoro wa gũthoma kiugo na kũmeditate. Kũmeditate nĩ gwĩka atĩa na Gĩkũyũ? Gĩkũyũ nĩ kĩariga hau kana nĩ ũhoro wa gũthoma na kũrikĩria. Hihi nĩ ũthera kiugo kĩu no gĩkuhanĩrĩrie mũno, kũrikĩria na kũhoya Ngai agũtaũrĩre, tondũ kwĩ ũhoro wa gũthoma na kũrĩ ũhoro wa gũtaũkĩrwo. Na mũndũ nĩ athomaga, na kũrĩ andũ matũire mathomaga Bibilia no ndĩmataũkagĩra. Ona kwĩ mũndũ ũthomaga kiugo thaa ici na ũkĩmũria thaa ici ũrĩa gĩkugaga na ndĩmenya ona ndoĩ, tondũ we nĩahĩtũkĩire na nĩathire athiĩte. No ũhoro wa kũmenyana na Ngai umanaga na ũhoro wa gũthoma kiugo na gũkĩrikĩria na gũkĩenjera. Andũ amwe moiga ni uchambue neno mpaka liwe na maana katika maisha yako. Noguo nĩguo Petro aririkanagia kanitha ũhoro wa kũmenyana na Ngai. Kũmenyana na Ngai nĩ kuuga atĩa? Kũmenyana na Ngai nĩ kũmenya njĩra ciake cia kũrũmĩrĩrwo na watho wake ũrĩa atwathĩte na gũikara mũhianĩre ũhana Ngai ũcio wagwĩtie. Bwana asifiwe. Mũikarĩre ũhana wĩtĩkio ũcio wĩtĩkĩtie. Na Petro akĩririkania kanitha akĩwĩra no mũhaka ũgĩe na ũhoro wa kũmenyana na Ngai ũrĩa watwĩtire tũgĩe na riri. Ithuothe nĩ twĩtĩtwo nĩgetha tũgĩe na riri na tũtũũre twĩna kĩĩrĩgĩrĩro kĩrĩa gĩgatũma tuone guoyo wa tene na tene. Na akiuga atĩrĩrĩ, atĩ kũmenyana na Ngai wiki-rĩ ti kũiganu, no kũmenyana na Ngai kũu twagĩa nakuo-rĩ twĩrirĩrie mũno mũno gũkuongerera kĩndũ kĩngĩ. Na kũmenyana na Ngai kũu tũrakuongerera wega mũingĩ mũtũrĩre-inĩ. Kũrĩ mũtũrĩre wa mũndũ ũtarĩ kawega ona kanini, mũndũ ũrĩa ũngĩikara nake, mũndũ wa haro, mũndũ wa ngũĩ, mũndũ ũtarĩ gĩkeno, mũndũ yani kũrĩ andũ maikaraga mũikarĩre ũguo nginya mũndũ arauga atĩrĩ, mũndũ ũyũ-rĩ wega wake nĩ ũrĩkũ? Tondũ na hĩndĩ ĩrĩa mwĩkĩte wega mũno-rĩ, hĩndĩ ĩyo nĩguo aiguaga to mũrĩkĩirie mũno. Rĩrĩa wageria kũmũcokereria, hĩndĩ ĩyo nĩguo acomokaga mũno na ngora. No Mwathani aratũririkania ithuĩ arĩa twĩtĩtwo no mũhaka tũgĩe na ũhoro ũyũ wa wega wa Ngai, the goodness that comes from the Lord. Wega wa Ngai ũrĩa ũteithagia mũndũ ũkinyaga handũ ha kũrumwo na ndwĩyũrie, ũkinyaga handũ ha gũcambio no kũiga Ngai arĩa ũgĩtĩire. Wega ũyũ ũrĩa ũkĩraga nginya mũndũ akaheo taitũ ĩtagwo ya mũndũ kĩrimũ, tondũ mũndũ ũrĩa wĩtagwo ũũru wageria yũrĩriaga-rĩ andũ moigaga atĩa? Gĩkĩ nĩ gĩakĩigire, ona gĩtimenyaga wega kana ũũru. Ti kũmenya atamenyaga, nĩ kũmenya amenyire ithuothe ũrĩa amenyanĩte na Ngai na akamenya nĩ Ngai ũciraga macira make. Naguo ũhoro ũcio wa
wega wa Ngai rĩ, ndũngĩtuĩka wa gũkinyanĩrĩra tiga tũgĩire na ũhoro wa kuongererwo ũtugi mũingĩ wa Ngai kana ũmenyo mũingĩ wa Ngai, knowledge, ũhoro wa kũmenya Ngai na kũmenya ũrĩa Ngai endaga twĩkage na ũrĩa Ngai aikaraga thĩinĩ wa mũtũrĩre waku. Ndigwĩciria gwĩ kĩndũ ũĩ ta rũhĩ rwaku, tondũ rũhĩ nĩ kĩndũ kĩrĩa gĩgũkuhagĩrĩria mũno, ona ũtekwenda kũrũrora no rũrĩgũkuhĩrĩria na no ũrĩkuona. Noguo nĩguo tũrabatara tũmenyane na Ngai ũyũ, tũgĩe na ũmenyo wa kũmenya Ngai ũyũ, na tũgĩe na ũmenyo wa kũmenya tũtũraga nĩ tondũ wa kĩ, na tũgĩe na ũmenyo wa kũmenya atĩ nĩ kũrĩ muoyo ona nĩ kũrĩ na gĩkuũ gĩa kerĩ kĩrĩa gĩgacemanio na andũ arĩa matarĩ na ũngai. Na nĩkĩo mũndũ wĩtagwo Thimocia Sliman ciugaga atĩ kĩambĩrĩria kĩa ũũgĩ na ũmenyo wothe nĩ gwĩtigĩra Ngai. Bwana asifiwe. Koguo tũtarĩ na ũhoro wa gwĩtigĩra Ngai tũrĩ andũ akĩĩgu, tũtarĩ na ũhoro wa gwĩtigĩra Ngai tũtirĩ na ũmenyo. Na twarĩkia kũgĩa na ũmenyo ũyũ, tũgĩe na ũhoro wa gwĩtigĩra Ngai rĩ, tuongerere na ũndũ wa kwĩgirĩrĩria merirĩria moru ma mwĩrĩ. Merirĩria moru ma mwĩrĩ gũtirĩ mũndũ ũtamoĩ, tondũ ithuothe nĩ tũĩ merirĩria ma mwĩrĩ nĩ maũndũ mothe marĩa mataiguaine na kwenda kwa Ngai. Na Paulo akĩandĩkĩra kanitha wa Galatia thĩinĩ wa Galatia mũrango wa 5 na mũhari wa 22 gũthiĩ na mbere, nĩ arĩtie ũhoro wa maciaro ma mwĩrĩ. Na maciaro ma mwĩrĩ Paulo akiuga nĩ muoyo wega, gũtharamia, nĩ kũria, gũcukana, nĩ gũthiĩ maruga-inĩ marĩa mainagĩrwo nyĩmbo iria itagĩrĩire na akĩmatara. Na mũndũ wa Ngai ũrĩa ũmenyanĩte na Ngai na ũrĩa worerereirwo wega wa Ngai na tha cia Ngai, ũndũ ũcio nĩ ethemaga merirĩria moru ma mwĩrĩ. Nĩkĩ? Tondũ merirĩria ma mwĩrĩ, kiugo kĩa Ngai gĩtwĩraga thĩinĩ wa marũa ma Johana atĩ arĩa marĩ ũthũ na Ngai nĩo marĩ ũrata na thĩ, na arĩa mena ũrata na thĩ nĩ marĩ na ũthũ na Ngai. Na kũndũ ũguo no mũhaka twĩrigĩrĩrie maũndũ marĩa matakenagia Ngai, tũkĩririkanaga atĩrĩrĩ atĩ tũikaraga thĩ na andũ na tũrĩ andũ na twĩna mĩĩrĩ ĩngĩhia. Na njugaga mwĩrĩ mũndũ ndagakũhia tondũ he kĩndũ arutarutĩtwo. Mũndũ ehagia kana agaga kwĩhia tondũ nĩ endire kwĩhia. Kĩrĩa gĩothe kĩrabatarania nĩgetha ũragane wĩna kĩo, no ndũraganaga tondũ ũrĩ na self control. Kĩrĩa gĩothe kĩngĩgiria kĩngĩtũmotharie wĩna kĩo, no ndũtharagia tondũ ũrĩ na self control, kana nĩ ũgĩte na ũhoro wa kwĩgirĩrĩria merirĩria moru ma mwĩrĩ. Na kũndũ ũguo nĩ wĩra witũ ta Akristiano tũkũre mũkũrĩre wa andũ maregirĩrĩria merirĩria moru ma mwĩrĩ, arĩa Ngai angĩapu atĩ andũ acio nĩ akwa na nĩ ndĩmoĩ tondũ nĩ matwaranaga na niĩ. Mwathani arogocwo. Agĩcoka akiuga ũguo ti mũiganu, akiuga twarĩkia kũgĩa na kwĩgirĩrĩria merirĩria ma mwĩrĩ nĩ tũgĩe na gũkirĩrĩria, tondũ mũtũrĩre-inĩ ũrĩa tũratũra rĩ, maũndũ no maingĩ, mbara nĩ nyingĩ iria ikoraga andũ arĩa amwe, no tũtũragio nĩ gũkirĩrĩria. Na nĩ gũkirĩrĩria tondũ gũkirĩrĩria gũtikiragĩrĩrio nĩ mũndũ hĩndĩ ĩrĩa aratheka. Gũkirĩrĩria gũkiragĩrĩrio rĩrĩa mũndũ arathiĩ rũĩ-inĩ rũnene. Kwĩ hĩndĩ ũgeragĩrio nĩ andũ arĩa ũtangĩciria, karĩera-inĩ gaceke mũno kahana uthi, kinya ũgakiragwo ũkarigagwo aya no arĩa tũrĩaga na tũkanyua nao. No mũini wa rwĩmbo akĩina akiuga arĩa twanarĩa na tũkanyua nao no marĩkaga atĩa? No makaga na mũiyo matinju. Hĩndĩ ĩyo ũgereirio rĩera-inĩ rĩrĩ hana uthi-rĩ, nĩ ũgĩaga na ũhoro wa gũkirĩrĩria. Kana we wĩ mũndũ ũrĩa wakanagwo nĩ ngoro, ũiguaga ndangĩhorera nginya ndarĩ areyũria, ũiguaga ndangĩhorera nĩ arĩa mũigaga kwamba kũiga Jesũ thĩ twambe tuonane. Rĩu Jesũ twakĩonana njoke ndĩmuoe. No ekiripu ndĩrathikagĩrĩria mũthenya ũmwe ĩratũmaga theke ndĩ ika. Pastor wa mũtungatĩri wa mũbĩra ũramũteithia akaina rwĩmbo rwainagwo tene twainaga twĩ yuthi atĩ Mwathani ti makogokogo, mbura yoira ũkamwĩkĩra, naguo riũa rĩara ũkamũikia nguo rĩ, ona ndahana rĩ tũkuthi tũtũ tũrekĩra tũnene tondũ riũa heho imetusukuma sana. No kwĩ hĩndĩ ĩrĩkinya kabuti kau gakorwo gatarĩ na maana. No arĩa me thĩinĩ wa Kristo Jesũ wao nĩ wa all seasons. Bwana asifiwe.
hĩndĩ ĩrĩa yagĩrĩire na hĩndĩ ĩrĩa ĩtarĩ njagĩrĩire. Na ndawa yaku rĩ, nĩgetha ũikare wega rĩ, menyaga surroundings. Ngĩaria ta mũndũ wa security atĩ ũmenyage surroundings ciaku nĩgetha ũkahota gwĩka atĩa, kwĩhũga. Ũgũikara ũkĩmenyaga surroundings ciaku nĩkĩ? Tondũ mũtũrĩre-inĩ ũrĩa tũtũraga, kũrĩ andũ amwe wĩra wao nĩ gũtũra makũribaribaga. Kwĩ mũndũ mũngĩikara nake atũre wĩra wake nĩ wa gũkũribariba. Nona ta gũtuima kanitha hakĩrĩ roho wĩ gũkũ wa gũkũribariba na ndũgũkinya mũciĩ wĩna kĩndũ. Ũngĩmenya mũndũ mũtwaranaga nake nĩ wa gũkũribariba, ĩka wega wĩyehere nĩgetha ngoro yaku ĩtũre na mũthiithũ ũrĩa ũkenagia Ngai. Tondũ kũrĩ andũ me kĩgongona-inĩ no ti kĩgongona mahana ũguo Petero andĩkaga marũa, no nĩ maroneka mena thaka mũno, nĩ maroneka mena riri mũno, no mũkiuma haha wakamũiria mũkinye ngĩti egũkorwo gũthambĩtio kanitha. Andũ arĩa matarĩ hĩndĩ magaka ngoro ciaku, ngoro yaku, atĩ mũndũ ũcio ũrĩa wothe mwaikarania nake wĩra wake akoragwo radio station ya gũkũ handi na kana itũra-inĩ rĩaku, wĩra wake nĩ gũthomotherera ngoro yaku na maũndũ marĩa matarĩ na umithio. No Mwathani arakũririkania atĩrĩ, ona gatagatĩ-inĩ ka maũndũ macio mothe tũgĩe na gũkirĩrĩria kũnene, nĩgetha ona hĩndĩ ĩyo gũthinĩkĩrĩire rĩ, ũkahotaga kũmwĩra ũhoro nĩ mwandĩke. Na mũndũ ũrĩa ũhotekeka tiga ũkorirwo wĩna ũmenyo wa kiugo kĩa Ngai, nĩkĩo twaririe ũhoro wa kũmenyana na Ngai. Andũ a Ngai no mũhaka tũkorwo twĩna ciraha, nĩgetha guoka kiugo gĩkĩ nayo ũkahota kũ-attack na kiugo gĩkĩ kĩngĩ, nĩgetha ũikare ta ũrĩa Jesũ aikarire thĩinĩ wa Injili ya Johana mũrango wa iria, rĩrĩa atwarirwo nĩ mũcukani werũ-inĩ agerio, Saitani oka na nditha-inĩ ĩno nake Jesũ amwĩraga ũhoro nĩ mwandĩke, akĩmũhota nĩ tondũ nĩ athomete kiugo, perseverance. Na tũcoke twĩ gũkũ thĩ tũkĩmenyaga atĩ nĩ tũrĩonaga thĩna, nĩ tũrĩonaga na ruo na thĩna, na nĩguo Jesũ agĩria arutwo thĩinĩ wa Injili ya Luka no akĩmera mũgĩe na hinya nĩ tondũ nĩ ndĩmũhoeire, tondũ na kũngĩtuĩka Saitani nĩahoete gũthamũthũkũthie ta ngano nĩ ndĩmũhoeire. Bwana asifiwe. Koguo rĩ gũkirĩrĩria gwitũ rĩ, tũrakirĩrĩria tondũ kwĩna baka. Bwana asifiwe. Na baka kwĩno rĩ ĩkwĩraga jikaze, songa mbele, gũtiragũka no kũragĩra. Na baka kwĩno rĩ ndĩthiraga, ndĩhana nyamũ iria tuoyaga cia thimũ, tũkoragwo na power bank, no na power bank ĩyo ĩcanjaga thimũ ĩkamũhe mwaki no mũhaka ĩcanjwo, no ũngĩaga gũcanji power bank ndĩngĩgũcanjĩra thimũ kana itoguo. No Mwathani arogocwo tondũ we nĩ power bank ĩtathiaga down. Haleluya. Nĩ power bank ĩtũraga ĩkũrĩtie mwaki, na nĩwe ĩtũheaga gũkirĩrĩria na kũng'ang'ana. Tũkĩririkana atĩ ũthamaki kuma mahinda ma Johana Mũbatithania ũtũraga wa kũgiginyanĩrwo, na arĩa marĩona na njĩra ya kũgiginyana, arĩa twĩ thĩinĩ wa ũthamaki nĩ ũndũ wa convenience, pole sana, ĩno nĩ mbara na no mũhaka tũtũrwo. No rĩrĩ Mwathani ũrĩa tũtũkĩtie, Mwathani Jesũ, tũthomaga thĩinĩ wa waraka wa Paũlũ akĩandĩkĩra Filipi mũrango wa 2 akĩmaririkania ũhoro wa ũrĩa Jesũ akirĩrĩirie, gũkirĩrĩria kũnene nginya agĩkua gĩkuũ kĩa ruo na gĩa thoni, no nake agĩtooria gĩkuũ na kwa ngoma, na Ngai agĩcoka akĩmũriũkia na akĩmũhe rĩĩtwa rĩngĩ rĩkĩrĩte marĩĩtwa marĩa mangĩ mothe, atĩ na thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ maru mothe nĩ makoirwo na nĩmĩ ciothe nĩikarĩra ciuge Jesũ nĩ Mwathani. Haleluya. No itikoirwo nĩ arĩa matamũmenyete, tondũ mũndũ agĩkorwo kũrĩa mwaki-inĩ kũrĩa agĩkĩire rĩrĩa akahota kuuga Jesũ nĩ Mwathani. Ihinda rĩa kuuga Jesũ nĩ Mwathani nĩ rĩrĩ, nĩgetha rĩtũharĩrie rĩrĩa tũroka huo tũkahota gũkĩra tuge Jesũ nĩ Mwathani. Bwana asifiwe. Koguo rĩ ũrĩa tũtũkĩtie nĩakirĩrĩirie o nginya akĩhotana. Na twarĩkia gũkirĩrĩria rĩ, tũgĩe na wendani, twende ariũ na aarĩ a Ithe witũ, twĩkĩre kĩyo kĩnene gĩa kwenda ariũ na aarĩ a Ithe witũ. Ngugaga gĩthomo-inĩ gĩa Gĩthũngũ atĩ ongorwo nĩ kũrĩ rĩathani rĩritũ gũkũ thĩ nĩ rĩa kwendana. Na ngwĩciria nĩkĩo kiugo kĩa Ngai gĩtwĩraga atĩ ndũngĩhota kwenda Ngai angĩkorwo ndũngĩhota kwenda mũrũ wa ithe wanyu ũrĩa wonaga na maitho. Na Ngai twamuona na maitho no gwĩtĩkia wĩkaga atĩa? Wĩtĩkagia. Na andũ acio ũrendwo wende rĩ, amwe rĩ makũnyarithĩtio karora hamwe, ũragia Mwathani onaya no kũmwenda, Mwathani no gũkũhotekeka onaya mũtwarane nao,
tondũ no ũkorwo kaũndũ kau tu nĩko gagatũma kĩgerio kĩu gagĩtũka ũkona mũndũ. Rekei twendane, tondũ wendani twĩragwo nĩ ũkuohanagĩra, nĩ ũkiragĩrĩria, nĩ ũhumbagĩra mehia maingĩ mũno, na nĩ ũreheragia mathĩna maingĩ mũno. Ngoro citũ nĩ ihũraga tondũ tũrĩ andũ, na nĩ tũhotagwo tondũ tũrĩ andũ. No ndigwĩciria kwĩ mũndũ ũngiuga gũtingĩhotekeka, tondũ ona Ngai nĩatwendire agĩtũiguĩra tha, agĩtuohera mehia. Injiri ya Johana mũrango wa 3:16, tondũ ũrĩa Ngai endire kĩrĩndĩ gĩa gũkũ thĩ akĩruta mũrũ wake wa mũmwe, nĩgetha mũndũ wothe ũmũrokete ndakanone, no agĩe na muoyo wa tene na tene. Ithuĩ tũgũrĩtwo na kĩndũ gĩtegũthira, ti thahabu kana betha, na koguo na ithuĩ no mũhaka tũreciprocate, twende Ngai na twende acio tũtũranagia nao, nĩgetha nake Ngai arĩ matu-inĩ atuona agakenio nĩ ithuĩ. Tũkĩhoe Ngai, tondũ kwendana is a challenge, kwendana nĩ thogora mũritũ. No rĩrĩ atumia matwĩraga thĩinĩ wa ndini ya atumia, Afilipi 4:13, nĩhotaga gwĩka maũndũ mothe na ũndũ wake we ũrĩa mũheaga hinya. Rekei tũgerie, because there is a force behind us. Tuiga kwĩna mũnene wĩthutha witũ ũkĩrĩte power bank cia gũcharge thimũ. He is a power above every other power, and he is going to enable us to fight this battle until we get to the end. Na faina nagĩcoka akiuga twarĩkia gwĩka maũndũ macio mothe tũgĩe na ũhoro wa gũtugana. Gũtugana nĩ kwa mĩthemba mĩingĩ, nĩ tũtuganaga na indo material, na nĩ wega mũno, na nĩ tũtuganaga na kiugo kĩa Ngai, no ndũngĩtugana na kiugo kĩa Ngai gĩtarĩ nakĩo, tondũ ũmũthĩ nĩ angĩkoragwo gũtirĩ mũtu wa kũrĩa, niĩ ngomba gũgũtugana na ngomba kũrĩa, ndingĩkũhe, si ndio? Tondũ mũndũ ndaheanaga kĩrĩa atarĩ nakĩo. Na ithuĩ tũririkane twĩtĩtwo tũtugane, ũtugi wa kũharĩria andũ mathiĩ ũthamaki-inĩ, tondũ kũu nĩkuo twĩtĩtwo. Maya mangĩ nĩ secondary. No ndiũĩ kana hihi ũtugi ũcio twĩ naguo wa gũtuga andũ arĩa mabataire physical needs, mabatarĩtio nĩcio, na tũcoke tũgĩe na ũhoro wa gũtuga andũ their spiritual lives, nĩgetha tũmaharĩrie nĩ tondũ wa ũthamaki wa Ngai ũrĩa ũkinyie kũguũranĩrio. Na tũkaririkania atĩrĩrĩ, atĩ indo ici ciothe-rĩ nĩ cirabatara kũrutithania wĩra hamwe, nĩgetha ciatwarana hamwe itũteithie gũtuĩka andũ effective and productive. Effective and productive. Mũndũ gũtuĩka mũndũ effective ti mũndũ ũrakĩonekana gwĩka maũndũ, mũndũ ũroneka no ndũteka, si ndio? Gĩkũyũ rĩmwe nĩ gĩthĩni mũno. Na mũndũ productive ti mũndũ ũragĩciara maciaro tũrona, na hĩndĩ ĩrĩa twĩkaga iũndũ cia biacara, mũndũ nĩ aroraga biacara yake kana nĩ productive, ona mũgũnda-inĩ waku nĩ ũrona kana mũndũ waku nĩ productive. Unfortunately, ti kaingĩ tũmakagio nĩ productivity ona ya na tũkĩra mawĩra marĩa tũrutaga ona mĩgũnda ĩrĩa ĩmwe tũrĩmaga, tũtũraga nĩ tũtũrarĩra wa kũrania. Ũkahanda mbembe itakĩraga maru, no ndũmakaga, no kĩmera gĩakinya nĩ wĩkaga atĩa? Nĩugaga nĩ gwa kũhanda, gwa kũrĩmĩra, nĩ gwa gũka kũrĩa kĩngĩ. No Mwathani aratũririkania we need to be productive in our spiritual lives. Mũtũrĩre witũ ũrĩa tũratũra no mũhaka tũtuĩke andũ productive, andũ maraciara, andũ mena maciaro, na andũ mararũmĩrĩria wĩra ũcio makaũthingata nginya ũgatuĩka wa gũkinyanĩra. Nĩgetha ũhoro-inĩ witũ wa kũmenyana na Ngai tũthiĩ tũgĩkũraga, tũkĩgĩaga na hinya na tũgĩakagwo maũndũ-inĩ mothe. Na twaririkania atĩrĩrĩ, atĩ mũndũ ũrĩa ũngĩkorwo twaririkania atĩ mũndũ oro wothe nĩ arabatara gũtuĩka mũndũ ũhandagĩrio ũhoro-inĩ wake wa gwĩtĩkia. Hatirĩ ũhoro wa -1, nĩ ũhoro wa gũkorwo wĩho wholesome. Kũrĩ nduka imwe tũthiaga Nairobi, tũkoraga handĩkĩtwo kĩbao kĩa wholesale only, kana tiguo? Nduka ĩyo-rĩ nĩ ĩrĩa yendagio indo mbarĩki, okorwo nĩ mũtu wa ngima nĩ kabaketi ga 12 kegothe, no ndũngĩenderio kamũtu kamwe thĩinĩ wa nduka icio. Na nĩ gũkĩrĩ na iria ingĩ cioire gũkũ nyingĩ mũno ikoragwo ciĩ retail. Retail nĩ kuuga ona hena cukari gĩciko kĩmwe, okorwo
Ũguo tiguo Mwathani arenda. Tũtirĩ na ũhoro wa gũthimĩra Mwathani nuthu na nuthu tũgetigĩria, aratwenda kĩhunjĩu. Ũguo we ũhana ũtuĩke all round, atĩ ndũrĩ kĩndũ ũroiga gĩkĩ nĩ no hote no gĩkĩ nĩ gĩakwa. Tondũ ũcio nĩguo thĩna ũrĩa wana tũrĩ ta Akristiano. Na tũkĩhoe Ngai ũrĩa ũheanaga hinya nĩgetha atũtue andũ all round. Kuga service nĩ wengĩ atĩ kamũbira ũngĩgeria gũcaria kĩambĩrĩria kĩa mũbira ndũngĩkĩona kana tiguo. No ũngĩgeria gwĩciria ũhoro ũrĩa ũkĩrutania fomu ĩno ĩhana kaũndũ kanini mũno, tondũ no njoikie ũkũgũtha weherie. No mũbira ndũkoragwo na njoikie, ũkoragwo wĩ kĩndũ all round. Na ithuĩ nĩguo Mwathani arabatara tũtige gwĩtĩkĩra gwĩkĩrwo dents na njoici mũtũrĩre-inĩ witũ, twĩhoke Ngai ũrĩa ũtũũraga muoyo. Na tũkaririkania atĩrĩrĩ atĩ wĩtĩkio nĩkĩo gĩtina kĩrĩa kĩnene kĩa mũtũrĩre wa Mũkristiano. Twagĩrĩirwo nĩ gwĩtĩkia atĩa? Twagĩrĩirwo nĩ gwĩtĩkia atĩ nĩ kũrĩ Ngai wĩkaga maũndũ manene, na nĩ kũrĩ Ngai ũkũraga andũ kuma mehia-inĩ mao na ũndũ wa gũkua kwa Jesũ Kristo, na tũtũũre twendete Jesũ ũyũ na tũmwendete tũmũrũmbũyagia. Kiugo gĩkĩ oiga thĩinĩ wa verse number 9 atĩ mũndũ ũrĩa ũngĩkorwo atarĩ na maũndũ macio mothe, mũndũ ũcio nĩ mũtumumu na akaga kuona wega. Mũndũ ũrĩa ũngĩaga the Christian virtues thĩinĩ wa mũtũũrĩre wake, mũndũ ũcio nĩ mũtumumu na akaga kuona wega. Na gĩkĩ nĩkĩo gĩtũmĩte tũkorwo tũrĩ na andũ kĩgongona-inĩ matarĩ a kĩgongona no nĩ tumetuani ma kĩgongona, tondũ hatirĩ handũ mũndũ ekĩrirwo rĩu na gũtirĩ thermometer ya gũthima ũkristiano ũrĩa wĩ thĩinĩ waku. Koguo we ũikaraga freestyle, na nĩkĩo rĩu okorwo kũrĩ wĩra ũkoretwo wĩ mũritũ, na ngiuga ũguo andũ arĩa mathiaga pastor nĩ moĩ nĩ ũhoro wa kũhunjĩria Mwathani agocwo. Andũ othe rĩu mamenyire kuuga kĩ? Mwathani agocwo. Rĩu mũndũ ũcio nĩ ndũmba gwĩkĩrĩra, rĩu ndũngĩhota kũmwĩra ũhoro ũngĩ rĩu wa kũmũhunjĩria. Mwathani arakĩgocwo. Na nĩ hatuĩkĩte ũgwati mũnene tondũ andũ nĩ kwĩhitha mehithĩte. Tumekuwa fisi ambao tumevalia ngozi ya kondoo. Na rĩkorwo Mwathani atũiguĩra andũ, na rĩkorwo twagĩa na ũhoroki ũrĩa wamo, na rĩkorwo twagĩa na ũkũũri ũrĩa wamo, nĩgetha ũtige gũtuĩka mũndũ blind. Tondũ he gĩtambaya kĩrekĩrwo kambĩ-inĩ gekĩrwo nĩ ũmegunagie all is well. Mwathani atũteithie na tũtikae gũtuĩka ignorant atĩ mũcukani ti warikana mũndũ. Gũtirĩ mũndũ exceptional na gũtirĩ mũndũ ngoma atangĩgeria. Na rekei ndĩmwĩre gũtirĩ mũndũ ũtangĩhotwo. Mũndũ ahotagwo tondũ nĩ atua itua rĩa kũhotwo, na agahotwo tondũ nĩ atua itua rĩa gwĩka atĩa? Rĩa kwaga kũhotwo. Twĩtĩkĩre kũgĩa na zeal ĩrĩa ĩkoragwo na every ability, tondũ mũndũ wothe mũteng'eri akoragwo na desire ya gũteng'era. Gũtirĩ mũndũ ũthiaga kĩharo kĩenda kũwini bronze or silver o kĩrĩa kĩngĩ. Mũndũ wothe endaga kũwini kĩ? Thahabu, tondũ nĩrĩo ihiga rĩrĩa rĩa goro mũno. Na ithuĩ twĩrirĩrie kũwini thahabu tondũ nĩrĩo ihiga rĩrĩa rĩa goro mũno. Thahabu nĩ muoyo wa tene na tene, na nĩ ũhithĩtwo thĩinĩ wa Kristo Jesũ. Na kũrĩ arĩa mekwenda Mwathani ũyũ, na kũrĩ arĩa mekwenda gũikara makĩnoragia na kiugo kĩa Ngai nĩgetha magĩe na the Christian virtues, ũthamaki wa igũrũ is assured. The choice is yours. Kĩũngano-inĩ gĩkĩ atheru mongana, ethani njare ya mũgate wa muoyo.
na tũkĩmũhe
opportunity, let us do good to all people, especially to those who belong to the family of believers. Ati kiugo gĩkĩ gĩtikĩ kuma mabari gakenda roiga atĩrĩrĩ, mũtikanogene gwĩka wega, no ningĩ mũno makĩria mũgĩka arĩa mahonoketio nĩ Ngai. Ĩno nĩ ndungata ya Ngai, ũguo tũkĩmũrehera iheo citũ, tũmũrehere tũiyũrwo nĩ gĩkeno, ũguo twĩrwo nĩ Vice. Kwambĩrĩra na athuri a kanitha, nĩũkwenda mambe marehere captain kĩrĩa mũndũ enakĩo. Na tũtikũmũgeithia leaders with a tar from a distance. Athuri a kanitha, please. Kwĩna mambe kũheanĩte gĩthomo gĩa Gĩthũngũ, niĩ ndĩ ũmwe wao, na arĩa maratungata haha mbere, nĩnyuo ndĩrona makũreha gĩthomo gĩa Gĩthũngũ. Tunawaambia kanisani tuli na departments ingĩenda kũnengera ma-captain iheo ciao. Nĩndĩ imwe ta kĩa kwaya ya Gĩthũngũ nĩgĩgũka thutha-inĩ kiuma na apology. No department icio ingĩ, please. Nĩ kanya kanyu. Department, kwaya ya Gĩkũyũ, Mothers Union, kama nilivyo kuifagete, ndio ni Mothers Union. Tuna Sunday School, siku ya kiheo ya Sunday School. Tuna kiheo ya kama na youth ya Gĩthũngũ ni kumhereire Gĩthũngũ-inĩ. Asante sana, ni katika department hiki. Then we will be mũhĩrĩga wa Sara othe mũkĩre tũke tũnyite captain ũgeni. All the ladies, please. Those come Thank you.
Thank you. Mwathani arogocwo. I am good and blessed. Na nĩngwenda kwamba kuweka mũke gaka. Njokerie maĩgĩbwĩrĩria ngatho mũno. Na thuria kanitha mũtongoretio nĩ Vice Chair and all the departments na Cristiano othe a St. Mark's Mukui nĩ ũndũ wa kuweka mweke. I did expect this. Thank you muno. Nĩ ũndũ wa kwĩrutĩra maũndũ mũnene na kũbanga such an event. It is a great honor. Kayarora amurahimaga. Na Margaret, dokumenta gĩkĩmwe nĩ kuhoya na hoya gĩkĩrĩ njĩke introduction ya ageni arĩa ndĩ nao. All my guests, karibuni. Wewe unakene baba wito, wewe mlona haha. Apagia ni mfika ni ya mchiki ya mjiko. Gehika. Muriaka nina. Ye no kutokeria kana no bagutombukira. Menya omwe tiga gukura kwego kwa kuroka ni leta lekedo. Nitwagia maka niguo kai mwari gitwathire ko no itura ni mumwenyi. This is our sister. She is younger than me. In the batch I got married to the firstborn, she is younger than me. But I love her so much. She is called Nancy. Nancy. And she is a good friend of mine. And she is blessed. Thank you, Esther, for coming. This is the fourth one. She is called Rosemary. And it became I can't get that your laughter. Yeah, but see, thank you so much, my brother, for coming. May the Lord bless you. This is my niece. Mrakona. Inanielekea mbele Mungu. Yata kwa Skyla. Thank you, Skyla, for coming. My God. My greatest friends. No baba kuweka introduction ya sheria ya mbele. na guys, no kagaya na kailitu
gakwa haha tumite kana ni kairitu gaitu toko irio uguo na gaitu kana kairitu gaitu na tondu aciari me itu ni banana na ngahonoka ngenda mwana Yesu. Mwathani agocwo area D na the leaders na akristiano othe a kanitha wa St. Mark's nĩ kwenda kũmũgeithia na ngeithi cia wendo wa Mwathani. Mũrĩega? Mwathani arogocwo. Njĩtagwo Hana Njeri wa Kamunyu, na makĩria ma ũguo nĩ nyenda Kristo wa Ngai ũrĩa waigĩrĩire mũtũrĩre wakwa na akĩhonokia. Captain Sarah rĩu no njugire nĩ mũrata na ndĩ mũciari nĩ tondũ toguo aroiga. Captain Sarah tũikaranĩtie nake kuma mahinda marĩa okire kanitha gwitũ kũrĩa wa Ndĩndĩgua na nĩ tũtungatĩte nake na nĩ ndungata ya goro. Koguo mwĩna kĩndũ nĩ tondũ nyũmba-inĩ ya Ngai na nĩ ekũmũtungata na nĩ njũĩ nĩ mũgũtuĩka arathime. Ngai amũrathime nĩ tondũ nĩ tũtwaranĩte wega na tũgacokia ngatho mũno nĩ tondũ nĩ mũmũnyitĩte wega na nĩ twakena ona nĩ gũkoka gũthoma thĩinĩ wa kanitha ũyũ tũtarĩ tuoka rĩngĩ na nĩ kanitha mũthaka. Na tondũ Ngai nĩetĩkĩra tũheo mweke-rĩ tũtingĩthiĩ tũtoigĩte nĩ kanitha mũthaka tuoka na nĩ twathoma maũndũ maingĩ mũno. Ngai amũrathime na amwĩke wega. Oyo etagwo a great friend of mine. She is blessed. Catherine Kasi, a friend to Sarah. Thank you so much. Kanitha mwega tugakena nĩ tondũ wa ria dini ona gwĩkora twĩ thĩinĩ wa mũkũingĩria mũrathime na mwĩke wega. Kristiano gwĩtungata na Sarah. Thank you. God is good all the time. Need to celebrate what we na nihonokete Jesũ nĩ Mwathani. Captain Sarah nĩ atungatĩte cukuru ĩrĩa ĩkoragwo ĩtagwo Tanjiri. Nĩ ahunjĩirie ciana icio na mwĩna ndungata ya bata Ngai amũrathime mũno. Mwega inyuothe nĩ gũcokia ngatho nĩ ũkũnjĩtagwo Nyakĩo wa Kang'ethe. Gũkũ nĩ mũciĩ na mũcokerie Ngai ngatho andũ a mũciĩ tondũ mũhetwo mũndũ tiũrĩ ihoga. Mũmũnyite ihoya rĩakwa. Niĩ gũkũ nĩ mũciĩ na nĩndacokia ngatho mũno. Mũico tũrĩ mũno tondũ Kasebe nĩ brother na mũtumia ũyũ tũtana nĩ gũkwĩtwo wa Dani. Nĩgũka kanitha Thank you. God bless you. Thank you so much, man.
cia wendo kana kanitha kĩheanaga ngeithi cia wendo cia mũkũi na ningĩ gwathani kũrathima ningĩ na mbere gũtata twĩ hamwe. O kaũndũ kanini mũno itanahoya nĩ atĩ mũigua nĩ twonire nyĩmbo cia mass mweri wa 11 na nĩ wega kũmenyithia andũ arĩa mena kĩũra kana wale mũkuire nĩ ũgĩtiga rĩu ũndũ ũguo nĩ wega arĩa mena mũbango wa kwenda gũkanakithĩria hĩndĩ ĩyo metĩkĩre mathiĩ aitha Sheria House. Ũrũgũro no gũkoragwo raini nene tondũ no wega kũmenya ũguo wale mũri ũguo gũthiĩ Thika kwa DC kũu nĩ kũheanagwo na ihenya, mũndũ akue kopi ya kĩbandĩ gĩake na kambica gake mũrĩ igũrĩ nĩgetha mwaheo search certificate ĩyo nĩyo ĩkanjĩtĩkĩria kũnyitithania kĩhiko. Gũtarĩ search certificate ya thirikari gũtirĩ kĩhiko tũngĩka. Koguo arĩa marĩ na matanya macio please mwĩtĩkĩre gwĩka ũndũ ũcio nĩ ũndũ ũkuaga wiki ta ithatũ ũgĩgakinyĩrwo nĩ thirikari then kuma hau tũgakĩrĩkia rĩa kwanĩrĩra kĩhiko nginya gĩgakinya mũthia. No mũtikae gwĩtigĩra mũtigũranagwo mũkũbatara ciringi 1,000 na magana maigana magana merĩ kĩndũ ta kĩu ũguo nĩgetha ũrĩkĩte kĩhiko gĩaku na thirikari ya Kenya tũgamaitĩhoe. Nĩ tũkwenda gũgũcokeria ngatho mũthamaki wa ũnene nĩ ũndũ nĩ wĩtĩkĩrĩte gũkorwo wĩ hamwe na ithuĩ kuma rĩrĩa twambĩrĩirie service ĩno na nĩ ũtũmenyereire mũno Mwathani na ũgatũgitĩra. Na rĩu wacoka gũtũma tũke kĩgongona-inĩ gĩkĩ twĩna mũhothi wa kwĩyendera, twĩna mĩhothi ya ngatho, twĩna gĩcunjĩ gĩa 10 kĩa indo iria Mwathani atũhete. Twagũthaitha nĩgetha wĩtĩkĩre kwamũkĩra irio ici ciothe ũciamũre Mwathani na ũcitherie nĩgetha irute wĩra ũngĩkũgocithia. Na twakũhoya nĩgetha Ngai wĩhokeku waku ũthiĩ na mbere gũikara igũrũ ritũ ũgĩtũrathima mawĩra-inĩ marĩa tũrutaga nĩgetha mũndũ wothe wĩ gĩikaro gĩkĩ ndakanoimagare agacoka moko matheri. Ngai ũtũteithie nĩgetha tũtige kũruta irio citũ kĩgongona-inĩ na ngoro citũ igakorwo ikũraihĩrĩirie. Tũteithie kũruta ngoro citũ nĩgetha ituĩke igongona rĩmwe na igongona rĩngĩtĩkĩrĩka nĩwe. Nĩgetha Mwathani rĩrĩa twakũrutĩra igongona ta rĩu rĩgakorwo rĩna mũtararĩko mwega. Tũrĩithe ici Mwathani ũcirathime na ũcitume kũrĩa ũkĩenda igakũrutĩre. O thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai ithe witũ na rĩa Ngai Mũriũ na rĩa Ngai Roho Mũtheru. Na rĩu inyuothe mwendetwo nĩ Ngai na mũneana moko-inĩ ma Ngai ũrĩa ũtũũraga muoyo. Ngai aromũtirĩra gĩthithi gĩake, arotũma ũtheri wa ũthiũ wake ũmũrathime. Ngai aromũhe gĩkeno na arothiĩ akĩmũkinyanagĩria mĩtũrĩre-inĩ yanyu na iroto-inĩ cianyu. Na ithe witũ arokoragwo hamwe na inyuĩ arĩ riumagarĩro rĩanyu na ihũndũkĩro rĩanyu. Na inyuĩ mũtũũre mwĩonagĩra mwago wa Jerusalemu na mũkenagio nĩguo. Na ũhoreru wa Ngai ũrĩa ũtangĩmenyeka ũrĩa ũtarĩ wĩikaragie ngoro cianyu na gwĩciria kwanyu. Nĩgetha mũtũũre mũmenyete Ngai ona mũmwendete onake mũrũ wake Jesũ Kristo. Nakĩo kĩrathimo kĩa Ngai ithe witũ mwene hinya wothe na kĩa Ngai Mũriũ na kĩa Ngai Roho Mũtheru kĩrogĩa na inyuĩ inyuothe na gĩtũũranie na inyuĩ kumagia rĩu nginya hĩndĩ ciothe tene na tene. Thank you. Nĩtwakinyia service itũ mũthia. Sunday nĩ wakugire Patina. Patina, mũndũ nĩ akugire Patina. Patina ũcio nĩ ũmũhoyagĩra kĩa biũ. Haya, mũnjokerie ndamũhoya hoya ũngĩ. A Patina of your choice. Na mũndũ ũcio ũkũhoya make sure nĩ wamenya rĩtwa rĩake. Na inyuĩ no thĩ nĩguo muoye mũndũ we mũndũ na amũhoere na Sunday akamũtwara kĩgongona-inĩ akamũpresent kuo. Omenye rĩtwa rĩa mũndũ ũcio. Make sure ndũnoya mũndũ ũrĩa kwaya. Tondũ mũikaranĩtie hau mũndũ ndakoe mũndũ ũrĩa oete hĩndĩ ĩyo ĩngĩ. Waku ndarĩ kuo. Hatirĩ thĩna ũyũ ũngĩ. Nĩ ũguo. O mũndũ nĩ wa Patina. Na please twĩtĩkĩre gũtuĩka honest. Tũhoyanagĩre tondũ ndĩmwĩraga kũhoyana nĩkuo gũtũmaga tũgĩe na hinya wa gwĩka atĩa? Wa gũkĩhota kũhoera hĩndĩ ĩrĩa ndĩĩthĩ itangĩhota kwĩhoera na wahoera nake Ngai agĩka atĩa? Rĩu inyuĩ andũ athĩ ngĩkua mũrigo ũcio mũndũ akua ũkaũtwara sana kanitha-inĩ.
Iutware mũndũ ũcio igongona-inĩ mwanĩke hau mbere ya Ngai nĩgetha aririkana na Ngai nĩegwĩka wega. Thank you very much. Thank you. Tukumana rwimbo 296 iria njerũ